And urge Mr. Gachagua and his people that the plans you are trying to make are evil and they will fail. Mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuga munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni athaganitie mubango wa kugathararia mirurungano yao muthenya wa Jumatatu na Aramithi kiumia giukite. Mundu ucio no wakumomora na gucina na guthukia gutiri hindi tungiahotanire. Munini wa President Rigathi Gachagua atongoria makanitha matige kuhinyiriria no gatagati ka President Ruto na Raila Odinga. Na andu mugwanja gwikirwo mukode gukorwo makuite kwa ihinda ria mieri 3 mihituku kaunti-ini ya Kirinyaga kumana na utambia wa thitima mugaru na watho. Origi mwiroreri mwende ngakunyita ugeni thiini wa Kameme Matuuraini njitagwo Njoroge wa Kimani. Na tukiambiria ni ati mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ni akuruhanetie munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua na kubanga njama ya kugathararia mirurungano yao kiumia giukite kuitukira mbeu njithi gutharikira na kugera ngero na nene ya Kenya aria makeyumiria hindi ya mirurungano yo niguo kuhaka ndoro Azimio tandu mendete guita thakame na matatite mioyo ya Kenya. Raila ni ahinyiriirie ati mirurungano yao ya guthingiriria thirikari iguithie ngarama ya muturire no gathie na mbere kiumia giukite. Mwandiki witu Mwaura wa Gunya ni uratuhingurira na ripoti ino. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga atafanirie giikaro na andiki a mohoro hamwe na uri wake githurano-ini kihituku mathakarua. Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka hamwe na angĩ arĩa mahuthirire mweke uyu kuorota thirikari kumana na mamwe ma maundu maria makoretwo magitafanio ni thirikari makiria hari kung'ethanĩra na mirurungano iria ĩtĩtio ni ngwatanĩro ya Azimio. Kuringana na Odinga mare na riboti ciĩgiĩ mũbango ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua wa gũkang'ethanĩra na mirurungano yao kiumia gĩũkĩte nĩguo gũcũngĩrĩria ũitangi wa thakame hĩndĩ ya mirurungano ĩyo, ũndũ ũrĩa maugĩte ũrongoreirio kũmahaka ndoro na kũmathũkĩria rĩtwa kũrĩ mabũrũri ma nanja. They will stone, they will knife, and the aim is to kill over 1,000 people. And then they're going to now make a case that there was a bloodbath and try to send those who are leaders of Azimio to ICC. We want to condemn in the strongest terms possible this kind of nefarious criminal plans by these people. Mĩario ĩno ya Odinga yũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya maũndũ ma nanja wa bũrũri kwandĩkĩra mabũrũri ma nanja ĩkĩenda mekĩrĩre mĩkana atongoria othe a Azimio arĩa makoretwo magĩtongoria mĩrũrũngano ĩno. Gũkũ Odinga ahinyĩrĩirie atĩ mũbango wao nĩ gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ nginya rĩrĩa mateta mao makamũrĩkwo. We have said ourselves that we are a peaceful movement. We don't want any bloodshed. And urge Mr. Gachagua and his people that the plans you are trying to make are evil and they will fail. Kuringana na Azimio mũbango ũyũ wathugundĩirwo mũciĩ kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua kũrĩa augĩte mabangĩte gũkahũthĩra nyanake ciĩkĩrĩte nguo ta cia gĩkundi kĩa MDD nĩguo kũingĩra mũrũrũngano-inĩ ũcio na gũtabania ngero ĩyo. They had invited several youths from different parts of the country to that meeting. And that meeting turned out to be a strategy session to plan to counter the demonstrators on Monday. Ihinda-inĩ rĩu Odinga nĩ acokeirie gĩkundi kĩa atongoria a makanitha arĩa mendekithĩtie kũgĩa na mĩario gatagatĩ gake na mwena wa thirikari nĩguo kũng'ethanĩra na ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere kwambatĩra akiuga bata wao mũnene nĩ gũtigĩrĩra mathĩna ma Kenya nĩ mamũrĩkwo na njĩra njega. We emphatically refute these unfounded rumors. We are protesting to improve the lives of Kenyans because we want a handshake. This is an insult to the intelligence of Kenyans. Gerivotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya. Tugithie na mbere ni ati munini wa President Rigathi Gachagua ni orĩtie atongoria a ndini matana rĩa kũrehe President
Raila Odinga hamwe mĩario-inĩ ĩgiĩ ngayano ya thirikari. Ya mendekithia magwatanĩro mĩo Gachagua augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrĩ na itanya o rĩothe ndereti ĩrahutia kwagarara gatiba ya bũrũri. Rĩu akĩũria atongoria a ndini mete Raila rĩwe kĩũmbe mamũrie ateanĩrie mĩrũrũngano yake na etĩkĩre gũthingata njĩra iria igathĩkĩtwo nĩ gatiba ya bũrũri. Mwandĩki witũ Maura wa Ndung'u na riboti ĩno. Mathiko-inĩ ma nyina wa mũmbunge wa Maragwa Mary wa Maua mwena wa Sabasaba Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a. Ũteti wa ũhotekeku wa mĩario gatagatĩ ka ngwatanĩro ya Azimio na thirikari ya Kenya Kwanza ũgai-inĩ wa thirikari nĩ ũnyitiririo thing'a mũnini wa President Rigathi Gachagua agĩtongoria mbũtũ ya mbunge ya Kenya Kwanza kũregana na ndeto ĩno. Kũringana na mũnini wa President Rigathi Gachagua, atongoria a ndini nĩ marahĩtithia mũingĩ mĩto-inĩ yao ya kũria President William Ruto agĩe na mĩario na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ciĩgiĩ ũgai wa thirikari igĩrĩ-inĩ rĩa kũhorohia ngoro yake ateanĩrie mĩrũrũngano. Mimi nauliza viongozi wetu wa kanisa, tafadhali don't request us to sanction blackmail and impunity, because what Raila Odinga is doing is blackmailing us into talks. How can you ask us to fall into that trap of blackmail, of threats and intimidation? Kanjo ya makanitha NCCK na kanjo ya thikabu agatoreki nĩ morĩtie President William Ruto ahe kanya mĩario ĩngĩ na gĩthagathago na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa kuma kiumia tũrorete ĩrĩa ĩtabanagio Jumatatũ na Aramithi. Mũrũgamo wa Gachagua ũkĩnyitwo mbaru nĩ ambunge Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wa gatagatĩ ka angĩ. Na gũtirĩ mũndũ tũregete kwaranĩria nake maũndũ marĩa me ma bũrũri witũ na megũteithia bũrũri witũ. Kĩrĩa twathikĩrĩria andũ marauga tũtigeke nĩ tũtigaikare thĩ kwarĩrĩria ũrĩa tũkũiga katiba itũ kando na mawatho ma bũrũri, twarĩrĩrie maũndũ matangĩkĩka thĩinĩ wa watho. No rita rĩrĩ andũ arĩa marandiru nao nĩ ciana cia mau na nĩ andũ manyuire mũruci handũ ha Serelak. Gũtirĩ mũgate nuthu na gũtirĩ mĩario ya kũgayana thirikari. Andũ matĩye gatiba na mũndũ kura ciake ciaga kũigana ageterera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Call Raila Odinga and pray for him so that God can touch his heart to move away from the spirit of destruction and impunity. But we cannot. Hatuwezi sisi ati atuzie uoga. Wanasema ati mimi ndio nakataa. Mimi sikatai chochote. Atongoria aya no mathiĩte na mbere kũmenereria wathani wa President wa kana Uhuru Kenyatta, makiuga we na Raila Odinga matigire thebo cia bũrũri itarĩ onakĩ, na rĩu kĩrĩa marakinyĩra nĩ ũrĩa tabarĩra cia thirikari irĩ na ciũria ciahũthĩrire mbeca. Ngeithi icio cikoragwo ciĩungumania, mũndũ aheagwo ceki yake cikananio gũkũ handshake. Ithuĩ andũ a Murang'a na nĩ twokĩrire tene tũkĩmwe kura tũtirenda ngeithi icio. Andũ me mĩgũnda makĩhanda mbembe na mboco na indo iria ingĩ, atĩ nake ekũrĩa ũguo bara akĩandamana na andũ. Ũguo ti ũndũ mwega. Andũ aitũ nĩ maroria ithuĩ fertilizer itũ tũkamĩona rĩ nĩgetha tũhande tũgĩe irio thĩna ũyũ twĩ naguo thire. Nĩ kĩndũ tũngĩenda tũthererio nĩgetha tũheo fertilizer itũ na andũ aitũ mahote kũhanda wega. Kĩũria kĩrĩa rĩu ahũri biacara gwata mũingĩ ũreyũria nĩ nũ kũrũgamia mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio, kuna bũrũri wĩ ihenyainĩ rĩa ũgacĩru wa ũtonga na kana hihi ngwatanĩro ici cierĩ cia kĩũteti nĩ ikũgĩa na mũiguithania. Made nĩ oke twĩ tayari. Kwĩ mũndũ ena mwana mũgongo na ũrĩa wĩna wake anengere cũwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ agũthũkia rĩngĩ. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura. Ambunge ana ngwatanĩro ya Azimio arĩa maikĩtio ngono kiumia gĩkĩ makĩrũrũngana nĩ marekereirio na bodi ya ciringi 300 kana ciringi 50 mbeca baribari o mũndũ. Ambunge ya mathitangĩirwo gũtabania mũrũrũngano mũgarũ na watho gũkũ Nairobi makĩrĩkana nĩ mathũkangirie indo cia mũingĩ. Mwandĩki witũ Kimani wa Ngonjiri niwe wĩna riboti ĩno. Hamwe na atongoria angĩ makinyirio mbere ya mũcirithania Gideon Owenga igoti-inĩ rĩa Kahawa magĩthitangĩrwo mahĩtia ma kũrũrũngana mũgarũ na watho na gũthũkangia indo cia mũingĩ gũkũ Nairobi mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ.
no Anaya aria ni mutongoria wa anini bunge-ini ya bũrũri Opiyo Wandayi, mũrũnawe wa Senate Stewart Madzayo, bunge Ken Chonga wa Kilifi South na Amina Mnyazi wa Malindi ni marekereirio na bodi ya shilingi 300 kana shilingi 50 mbeca baribari. The accused persons will be set at liberty upon delivering bond of 250,000 each with a surety of a similar amount, with the option of a cash bail of Kenya shillings 50,000. Iratathi-inĩ rĩa thitango rĩrĩa rĩneanirwo igoti-inĩ riugĩte atĩ atongoria ya hamwe na andũ angĩ arĩa matauma igoti-inĩ nĩ mathũkangirie ngari ĩmwe ya mũigana wa shilingi mirioni 1.1 ĩrĩa nĩ ya Joyce Nyambura, ona gũtuĩka mawakiri ya atongoria ya nĩ mareganire na thitango ĩyo. The charges are unlawful, participating in unlawful assembly which does not exist. During the evidence, we will demand to see where that was. 2, that damage of a windscreen of 1.1 million. We have asked the court to give us a pre-inspection report. Delve into the substance of the case. But one thing that is clear is that we've been charged with participating in mass action, as far as we are concerned. Huu mgomo ambao tulikuwa tumekataa, maandamano ambao tulikuwa tumefanya yalikuwa ni maandamano ya haki kulinganishana na kisheria. Arũmĩrĩria ngwatanĩro ĩno ya Azimio nĩ matabanirie mĩrũrũngano ya kũng'ethera thirikari na kũmĩhinyĩrĩria gũithie ngarama ya mũtũrĩre, na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩ ateteire ambunge aya kiuga gũtirĩ mahĩtia mekire nĩguo gũthitangwo igoti-inĩ rĩa wĩkinaĩ rĩa Kahawa. Wengi ambao walipigwa na polisi on Monday, kuna wengine walipigwa mpaka risasi. A police officer who killed somebody in Maseno, we must follow up that matter. Any other people who have been injured, we are going to do a mass suit. And for the cases which deserve to go to the ICC, because the government of Kenya and its leaders and its leadership can be taken to the ICC. Na kwa ũguo atongoria ya maugĩte no magũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ Azimio kiumia gĩũkĩte, makiuga marĩ na kĩhoto rungu rwa gatiba kũrũrũngana. Don't want situations where the police powers are abused, then they are brought to court. And I want to thank the court always to be on the watch. Whether the cases are brought for political reasons or otherwise, our courts must always stand as they have stood. And we are going to participate in these activities, beginning with the Monday event and the Thursday one, and the subsequent Monday and Thursday, until we shall achieve the desired change. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na riboti yo ya kurekererio kwa ambunge acio na agwatanĩro ya Azimio nĩyo tũkwamba gũthũmũra nayo kwa ihinda rĩrĩ, ngakũria ndũgategeture mũtambo amu thutha wa ndagĩka cia gũtarĩrĩra ndĩ haha na mangĩ maingĩ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center, Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamiti. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerera wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩtũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre, tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinya mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta.
This March. Hold on tight. Where are we going? Our destination is the cosmic planet of entertainment. Welcome to the jungle! And it all comes at no extra cost. Recharge your subscription today. Open the door to a whole new world of kids' cartoons, live sports, thrilling movies. I'm the bad man. Game's on. Music, riveting documentaries, reality shows, sizzling local drama series, Alicia, and telenovelas. If you're in love with entertainment, sit back, relax, and recharge your subscription today and enjoy more world-class entertainment for the entire family, anywhere, anytime. Star Times. Enjoy digital life. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwirori mwende gakunyita ũgeni rĩngĩ tuthie na mbere na ikereka rĩa kerĩ na rĩa muthia rĩa Kameme Matuuraini. Tugithie na mbere ni ati kanjo ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK nĩ ũrĩtie mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga gũteanĩria mĩrũrũngano yake. Oho ningĩ makĩmũria ethe njĩra ingĩ cia kĩwatho cia gũtindĩka mateta make kuona bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ moritũ kĩhĩri na mĩrũrũngano yahota gũcũngĩrĩra bũrũri gũthinĩkana irima. Tunengererio riboti ĩno nĩ mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa. Kanjo ya makanitha bũrũri-inĩ yugĩte nĩ harĩirie kũhorohia ũrugarĩ ũrĩa ũkoretwo kuo bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ikiuga mĩario gatagatĩ ka atongoria a kĩũteti noyo njĩra ya gũcaria kĩhonia. As a symbol of national unity, we urge you to open doors for dialogue with the opposition and other citizens so as to end the current crisis. Mena uhoti wa kurehe bũrũri ũyũ harĩ ũtũũro wa thayũ ũrĩa tũracaria na bũrũri ũyũ nĩ mũnene gũkĩra o ũmwe wao na hakĩrĩ ũguo nĩ ngũmoria metĩkĩre gũka hamwe maranĩrie. Thutha wa mũrũrũngano wa mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ, kanjo ĩno yugĩte mĩrũrũngano makĩria ya gũthinĩkania bũrũri rĩrĩ gũkoretwo na moritũ mangĩ ta ng'aragu. Makĩũria mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga gũcaria njĩra ingĩ cia gũkinyia mateta make kũrĩ honge iria ciagĩrĩire. As a noble leader of this nation, we appeal to you to ensure that all you lead operate within the confines of the Constitution. Ngĩkorwo hĩndĩ ĩyo kũragũire bilioni kĩrĩa magana merĩ rĩ rĩu nĩ kuonania bũrũri witũ nĩ kũnina tũranina na handũ tũnina bũrũri rĩ kamũtangĩcokanĩrĩra nene aitũ. Maya mokĩte rĩrĩ nayo ngwatanĩro ya onjoria a kambuni kĩũmbe mamenereirie ũthũkangia wa indo ũrĩa wahanĩkire hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mũthĩ wa mwambĩrĩrio. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro makiuga rĩrĩ bũrũri ũragerera moritũ ngũrani, honge ciothe ibatiĩ kũrongoreria gũkũria na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya othe. Kenya no igunĩke mũno kĩũthii wa na mbere rĩrĩ thĩ yothe irathiĩ na mbere gũcokereria kuma kũrĩ nditi itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũngĩcokio na thutha nĩ gũtharara kwa mĩhang'o ya o mũthenya na gwĩkĩrĩra mũkana motungata na indo kuma kũrĩ kambuni cia andũ kĩũmbe kwaya kũhotomia mũikarĩre wa makiri ma Akenya arĩa mandĩkĩtwo wĩra nĩ kambuni ici arĩa mabatiĩ kũgitĩrwo kumana na morũrũ ma kĩũteti. Nacio ikundi itiganĩte cia atumia atongoria rungu rwa ngwatanĩro ya Africa Women Leaders Network gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mamenereirie ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthegea, makiuga atumia, ciana na andũ arĩa marĩ mawathe kaingĩ nĩo makoragwo ũgwati-inĩ makĩria rĩrĩa ngahĩha cieyumĩria. Our economy is already suffering and cannot afford further strains. As women of Kenya, we are calling on Kenyans of goodwill to pull together and not tear the country apart. Oho makĩenda thirikari gũcaria kĩhonia kĩa naihenya nĩguo gũcokia magana ma famĩlĩ iria ciathamirio mĩciĩ-inĩ icigo-inĩ iria gũkoretwo na ũhagũku wa ũgitĩri. Some women are giving birth in the camps and the children have stopped going to school. We urge the government and other humanitarian agencies to move swiftly and provide decent accommodation, food, medicines, and other critical services
to the families and help curb further suffering. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atongoririe igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa ateithĩrĩria a mamĩnĩsta 50 kĩroko kĩa ũmũthĩ thingira-inĩ wa iregi. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, President nĩoririe arĩa mathukĩirwo iturwa icio mathingate wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao na matungate a Kenya hatarĩ na mũthutũkanio. Akiaria thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya igongona rĩu, President William Ruto nĩorĩtie ateithĩrĩria acio a mamĩnĩsta matungatĩre mũingĩ hatarĩ mũthutũkanio nĩguo gũkinyanĩria ũthii wa na mbere wa bũrũri, gũkũ akĩmathingata gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. Catherine Wanjiku Waruguru, the oath you have taken this morning with the seriousness it deserves, with the seriousness any solemn oath deserves. You have undertaken on your own volition to serve with honor and dignity. I, Evans Odhiambo Kidero, akioneka tarĩ gũtetera itua rĩake rĩa kwamũra aingĩ a ateti arĩa magũire hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene, President augĩte kunĩka kwa mũiko tiguo mũico wa kũruga ngima na mũndũ ndagĩrĩire nĩ gũtuĩrwo tondũ nĩ agũire. In our midst here today, we've had people who have served as MCAs, others who have served as bloggers, others who have served as formerly as members of parliament, cabinet secretaries. Oho President atetirithĩtie wĩrutĩri wake kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri hatarĩ gũthingata mĩrũgamo ya gĩũteti, akiuga ithurano nĩ ciahĩtũkire na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri na nĩerutĩire kũnyitanĩra na atongoria kuma ituri ciothe cia bũrũri. I even went out of my way to appoint people who may not have necessarily voted for me. Because the elections are behind us, we must come together, irrespective of how we voted, irrespective of what political parties we voted for or who we voted for. It is now time for us as a country to come together. Ateithĩrĩria ya 50 mehĩtithirio thutha wa speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula kũgerera ndũmĩrĩri ĩrarekereirio nĩ mwaria wa thingira wa iregi Hussein Mohamed kuga bunge ndĩrĩ na ũhoti wa kũmathuthuria kuona gũtirĩ na watho wegemaine na gĩturwa kĩu na gũcokia marĩtwa mao kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. I, Charles Njagua Kanyi, hamwe na arĩa mehĩtithirio nĩ Evans Kidero wa Wonjoria na Kate wa Rũgũrũ wa maũndũ ma nanja wa bũrũri, Isaac Mwaura wa wabici ya minista mũnene hamwe na angĩ. O kahinda-inĩ o kau atongoria kuma irathĩro rĩa bũrũri nĩ matũgĩrĩtie kwamũrwo kwa amwe ao gũtungatĩra gĩkĩro-inĩ gĩa CAS. We have got 2 PSS, 2 CAS, and that has never happened. And we want to thank our president. He's a man of his words. These appointments have not happened to our people for the last 58 years since independence. I think it's for the first time we are seeing we are being given chief administrative secretaries and also principal secretaries. This also shows that this is our government and we are going to work with this government. Kwamũrwo kwao nĩ kũrehete kĩenji mũtĩ gũkĩrĩkana na beno nĩ nene ikĩringithanio na andũ 26 arĩa mamũrĩtwo nĩ President Uhuru Kenyatta, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩra kuongerereka kwa ngarama ya mahũthĩro kũrĩ thirikari o rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya mĩgũnda nĩ ũrĩtio kwa gũkinyanĩria rĩendekithia rĩa kũhĩtũkia thũgũrĩ ya mĩgũnda rĩrĩa rĩrongoreirio onjoria maigithagie mũigana wa ciringi mirioni 500 kũrĩ thirikari ĩrĩ ta kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩhũthĩka kũngĩkinyanĩra atĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda nĩ yahara. Kũringana na arĩa makorwo manyitĩte itemi kana arũgamĩrĩri anene kambuni-inĩ cia ũgũri na wendia wa mĩgũnda nĩ atĩ rĩendekithia rĩrĩ nĩ iritũ na rĩtingĩkinyanĩra kambuni nyingĩ no ihingirwo kuona ti kambuni nyingĩ irĩ na ũhoti wa gũcokanĩria ciringi mirioni 500 cia kũiga kũrĩ thirikari ĩrĩ ta security kũngĩkaya gũthũka.
Joria thogori-inĩ ya mĩgũnda maikĩtie rĩtana rĩrĩ makĩenda thirikari hamwe na ministry ya mĩgũnda kwaga gwĩtĩkĩria kũhĩtũka kwa rĩendekithia rĩa mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Joseph Gĩtarĩ rĩgiĩ ũigithia wa kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 500 mbere ya kambuni ciamũkĩrĩte marũa ma kũmetĩkĩria marute wĩra wa wendia wa mĩgũnda. Rĩendekithia rĩu riugĩte mbeca iria irĩigithagio irĩkoragwo ikĩhũthĩka kũrĩha aigithia rĩrĩa gwakinya atĩ kambuni nĩ yahara na yahingwo. Maũndũ macio mothe nĩ maracokia industry ĩno na thutha, na ũndũ ũrĩa tũngĩenda kwĩra thirikari nĩ atĩ reduce cost ya indo iria ciothe ihũthĩkaga ta indo cia mĩako na ũhoro wa process document cia ownership. Cost ĩyo ĩngĩthiĩ thĩ, andũ aingĩ nĩ mekũhota gũkorwo makĩigithia na njĩra nene mũno. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Nyota Zetu, rĩendekithia rĩu rĩngĩtuĩka watho, kambuni nyingĩ igũcũngĩrĩrio kũhinga mawĩra macio amu ti namba nene ĩngĩhota gũkinyĩria mũigana ũcio. Mũciĩ waku na gũkorwo kwĩna mawatho ma thirikari nĩ ũkoragwo na mawatho marĩa wĩigire gwaku mũciĩ. Ũguo na ithuĩ mĩciĩ itũ, yani kambuni citũ nĩ tũrenda kwĩregulate tuge atĩrĩrĩ, mũndũ aingĩra thĩinĩ wa kambuni wanjia wĩra wa wendia wa ng'ũndũ na ũikaro rĩ, nĩ wega wĩikare na mũtaratara ũhana ũũ, no ngĩtia gũtigithia ũguo rĩ, ũũ nĩguo gũgũthiĩ. Aigithia ya maugĩte ihinda rĩrĩ nĩrĩo marageria gwĩcokanĩrĩria kuona mawĩra maya nĩ mambire kũrũgama kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19, na ũguo ti namba nene ĩrĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria mendekithia ta maya. Thogora wa mũtũrĩre nĩ ũthiĩte na igũrũ, ukona andũ arĩa magũraga property tene thaa ici matingĩ afford tondũ matirĩ na disposable income. Hamwe noguo morĩtie ministry ya mĩgũnda kũng'ethanĩra na onjoria arĩa makoretwo magĩkungia mũingĩ wara na kũmenderia rĩera. Nĩ gĩkona milioni icio 500 ndĩcige bengi-rĩ, nĩ thirikari nĩ kũhe interest kana nĩ kwonjorithia mbeca ciakwa? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na riboti ĩyo yaigie ũgũri na wendia wa mĩgũnda nĩyo tũgũtiriha nayo Kameme Matuuraini hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo cagũrĩte mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning.